ni aje gunyita njira iria yagereire tugie na andu eri tu aria mari hotaga gutwira uria kurathi na mbere miario iri ingi ya bipartisan ri tondu nie ndaikarire na Otie Ndiamoro makinyire andu makiuga atiri o maragia undu umwe timu iri ingi haria ri ikamba ikauma ikamba makahura thimwe kidogo magacoka matinaiguana gwikinya utuku thaa thita cia utuku ri makaje kuhurira Otie Ndiamoro kumera ehe uria mukugite ri ngwicia ni twaiguana no tuthie na mbere koguo miario ni yagire gathina kuma kiambiriria eno miario haria tukinyite twina majority leader na minority leader aya nio matutongoragia bunge ati gwatuika ati nio eri mariaragia na secretary zao haria thi nio maribangaga nginya communication riu ni hindi twanjia guthondeka miario eno nigetha ikorwo ina goodwill na good faith ati mundu no etikie mundu no ehoke kiri andu aya mararia haria thiini na tutige guthikiriria ateti aya angi othe o mundu kiri araria we wenda kwaria kuria gicagio kenia andu anyu haria nie ndi guku Nairobi ndenda gukenia andu akwa Azimio ni ngwaria uria ngwenda no tumenye ati ciugo iria turathikiriria kuma andu aya angi na niwe hau hari handu icungu aria na uritu muno tondu augite uguo rimwe ni tuonaga nginya ona shouting in political rallies ni kwaririria atongoria othe aria mariho ati mureke ati atongoria aya eri nio maritwiraga uria miario ni rathi na mbere. Thank you. Ndenda nyambe mukaribishe wakiri na muheshimiwa DMM na nyambe ngunegereria mwaro ugeithie mwiroreri na nigeco thocoke tuhe woni wa kwiroreri miario ya majority leader. Nĩ ngatho mũno ngarana na nĩ wega nĩ kũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũka haha haha nĩ Nditimurano koguo ti kũiguanĩra ũrĩa tũkuga nĩ maũndũ marĩa mwenje erirwo Embakasi nĩ andũ a Embakasi oke maigĩrĩre haha metha-inĩ na niĩ marĩa njĩrirwo nĩ andũ a Nyĩrĩ kuma ira kũrĩa ndĩratindire makanitha kũndũ ndĩrathire Harambĩ kũndũ ndĩrathire maombolezi na niĩ njũke ndĩmaigĩrĩre haha metha-inĩ na wakirio taguo wa mbere ni ngwamba kunyita majority leader baru njuge ati ni kwagiriire a Kenya kwaranagiria riria maundu mari mega ona riria maundu marituhite ti horo wa kwendaga kwaraniria o riria kuri kuritu twaranirie hindi ciothe na ibuku ria Ngai aturagia atiriri mwagaga kunjariria kaingi maniki ndaugaga munjariria riria kuri mathuru o kana riria kuri kwega mahinda mothe na mugikuyu ugaga kwaraniria ni kwendana koguo ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati ni turakinyite handu tukaheanaga uhoro turi iguru ria ngari no na ngiheanaga uhoro ndi iguru ria ngari ri njiriga kuria Nyeri muthenya president arari tu ya Mount Kenya no ndarugama iguru ria ngari yo ndarugamire ri ndaririe maundu maria nie na andu a Nyeri twari kiriko ngwaririria na nikio ndaria ri andu a Nyeri mahuraga ruhi tondu macio ni maundu maria mari ngoro-ini ciao na koguo majority leader na minority leader ni akubatara amenye atiri andu a Nyeri ri murugamo wao hari miario ino ya bururi ri uriha tondu murugamo wao wiku murugamo wao riri haha ati bururi uyu ri onao ni mari maundu mao maiguaga makimahinyiriria mari andu a Nyeri matahutitie mundu ungi wa bururi na koguo riria bururi uraraniria ri maundu maya mao moke metha-ini omwe ri na ni ndereti ndakora haha ya basari cia githomo ati nie kuria Nyeri ri mwana wa thukuru ya ndi garana ndimwehaga basari ya ciringi 2,000 thukuru irarihia ciringi 18,000 mwana wa boarding ri ngamuhe basari ya ciringi 3,000 thukuru irarihia ciringi 27,000 mwana uri college ya diploma na certificate ri ta KMTC ri ngamuhe ciringi 4,500 college irarihia fithi ya 70,000 mwana uri university ri urabatara kuriha fithi kothi iria ri thi fiu ya ciringi 133 ri ngamuhe ciringi 7,000 mwana uri na wathe
urathomera special school, a child with special need. Urabatara gutwarwo thukuru arihe bithi tumutumu kana haha Thika Joy Town. Na ndangitwara na ndangeinukia no nginya kaumagario na agirwo ngamuhe ciringi 5,000. Mwana utari na aciari eri total orphan ngamuhe ciringi 9,500. Riria turerwo kuri mwana uraheo ciringi 40,000 na ikarihirwo bithi yothe na akaheo pocket money. Ogere akagorirwo thabuni akarihirwo bithi akagorirwo thabuni akagorirwo taritari akagorirwo kirato na akagorirwo mafuku. Agere maratumwo mabururi manja na kigina kia basari either ire moko-ini ma mũmbunge kana ire moko-ini ma governor. Tukoria atiriri kai mwana uyu atari wa bururi wa Kenya. Na kwoguo tukiaririria ri maundu macio ma andu aria ithuĩ tuhinyire ma icigo iria ihinyĩrĩrĩkĩte mwena-inĩ wa gĩthomo ri ni tukwenda moke haha metha-inĩ. Andu a Nyĩrĩ maranjũria atiriri thogora ũyũ wa mũtũrĩre ri niĩ ngũragia kahũa ri ũhutĩtie atia? Thogora ũyũ wa mũtũrĩre ri niĩ ngũragia macani ri ũhutĩtie atia? Thogora ũyũ wa mũtũrĩre ri niĩ ndĩna kagombe ka iria ri ũhutĩtie atia? No ti ũnjĩrage ũhoro wa gwĩkĩra thuburia mũtwe. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa mũtu na maguta ma kũruga. Aya, nyitĩrĩro hau, abo nyitĩrĩro hau mheshimiwa. Ni ayoire muno. Kurugamĩrĩra andũ ake kũrĩa Nyĩrĩ. Wa mbere bwana Kihumo ndakena muno nĩ gũtũngana na inyuĩ na heshimiwa. Na nyambe ngĩkwĩra tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩteithie gwaka mwana wa Thika nĩkuo tũratindire. Tũrĩ na atongoria Mount Kenya nĩ njũĩ, tũrĩ na Matha, tũrĩ na Kioni, tũrĩ na Maina Njenga na tũrahunjĩrio wega mũno nĩ akirikani ũgwĩtwo Njũgũna. Aratũhunjĩirie handũ harĩa heragwo maĩ nĩ marũrũ. Tũkũnyua kĩ? Na ndĩrona hau nĩ kĩhunjio kĩega kĩringanĩte na bũrũri ũrĩkũ. Na bũrũri ũyũ ngĩũka hau ha mĩario ya Mheshimiwa Icũng'wa, mĩario no njuge nĩ mĩega mũno makĩria, tondũ ũhoro wa kwaranĩria nĩ kĩheo Ngai aheire andũ, na ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩ aheire ũhoro wa kwaranĩria. Nĩkĩo ũrona twĩna Mheshimiwa haha twĩkĩrĩte tũgoti na njogu itirĩ, tondũ twaranagĩria tũkonganĩra meci. Koguo nĩ njĩra njega mũno ya gũsort maũndũ, na maũndũ mothe marĩa mekĩtwo thĩ ĩno mekĩtwo through mĩario. Na koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma andũ maranĩrie nĩ kĩega mũno makĩria. Ndĩrenda gũcoka njuge mĩario ĩno ĩroimanire na kĩndũ gĩgwĩtwo maandamano. Andũ makoimĩra na matũkũya, koguo nĩ resort ya kĩndũ gĩtagwo maandamano. Na koguo rĩrĩa tũgũkondemu atĩ maandamano reaction ya andũ, feedback, thirikari ĩkĩrwo feedback atĩ ũrĩ hana, ĩyo nĩ njĩra njega mũno ya kũhe thirikari feedback. Na no njuge niĩ no nyendere kamĩtĩ ĩyo wega nigetha ĩgĩe na moimĩrĩra mega. No ndĩ na kĩeha ndarora rũgano rwa ateti a Kenya, tondũ ateti a Kenya makoragwo na kĩndũ gĩtagwo hinga. Nĩ politics of deceit na kũhenania na ũhoro wa gũthiganana, nĩyo ĩtagwo betrayal. Ndĩrahope hatirĩ mũndũ ũrahitha kare handũ harĩkũ, gũtigakorwo hihi nĩ maũndũ marĩa nĩ thaha tũrateithio, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo gũteithia andũ thaha. Gathungura karorete na gũkũ ũkera andũ karora naku nĩgetha matigakinyĩre gathungura. Maũndũ marĩa mararĩrĩrio hau nĩ maũndũ ma bata, na marĩa maragĩrĩrio nĩ Azimio na atongoria a Azimio nĩ ma bata mũno makĩria. Koguo mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩnyitwo mbaru na yũke wega, no tũkorwo twĩna kĩndũ kĩega. No ndĩ na kĩeha tondũ thirikari ĩraria na tũnua twĩrĩ, ĩna mĩgambo ĩrĩ. Kũrĩ andũ maroiga matiramĩenda, kwĩna andũ angĩ maroiga matiaka, na ndũngĩ dismiss acio tũrageria kuga atĩ mararĩria kũrĩa. Nĩ gũkoragwo andũ acio nĩ gũtũmwo arĩa mararĩria kũrĩa ũguo, ndũkae kũmeheria atĩ uge nĩ kamĩtĩ ĩrĩa matũmĩtwo hihi nĩgetha mathahie meciria-inĩ ma andũ, tondũ gũthahia ũndũ wambagĩrĩria meciria-inĩ ma andũ. Ũgathiĩ ũgaikia kamũhwa na hau na ũrĩa ũngĩ kamũhwa na hau, gũtuĩke mĩario ĩrĩa ĩrekwo tu for formality nĩgetha ihinda rĩthire, thirikari ĩke ũrĩa kwenda ĩtekũrio ciũria na temperature ya politics ĩthire. Tondũ nĩ ũkũririkana ona andũ acio ona magĩtwarĩrĩria ta Matha Karua na acio angĩ mahũthagĩra resources ciao kwarĩrĩria bũrũri.
koguo nĩ wazalendo wa bũrũri ũrĩkũ na gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩnoga thirikari no ĩkũhũmithie ũguo ĩkũhũmithie hatigakorwo nĩ kũhũmithio nĩgetha thahaũre wa kuga atĩrĩrĩ cost of living rĩ na ndĩkahũthio rĩ tondũ ndũngĩarĩrio ũndũ ũngĩ ũtakwaria ũhoro wa nda ya mũndũ ũtonga wothe ũrĩa twĩragwo wambagia nda wakorwo mũndũ nĩ mũhũtu na ndũgatire ũkĩra mũndũ mũtu ũroima wa 150 reke akerorere aingĩra nduka-inĩ athiĩ akorwo ũroima 150 na andũ nĩ wega na kũmera wakorwo ũroima 200 mũtongoria akwĩra ũguo ũroima 150 mwĩre nĩ arakũhenia tondũ kũu nĩkuo gwĩkĩra atongoria adabu gũkorwo atongoria magĩcekwo na ndĩrakenirio mũno nĩ na gũkũ gwĩtagwo kwa Mandago atĩ andũ nĩ mekũmwĩra cuka uma nĩ ũratũhe hau nĩho ikinya rĩa tũrenda bũrũri ũyũ ũkinye na tũtĩroiga ũguo nĩgetha atongoria mehere itĩ-inĩ nĩgetha bũrũri wagĩre tondũ mawajibike atĩ ciĩko iria mareka ũrũ iria sensitive na wajiko turiro hau muheshimiwa iguru rĩgiĩ mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere na hihi kĩrĩa kĩratũma majority leader oige andũ nĩ macuke kuma ngari igũrũ nĩ gũkorwo rĩngĩ mĩario ĩrĩa mararia hihi nĩ rona ũgwati wa mĩario ĩrĩa ĩrario tengĩkorwo ĩgĩthararia kamiti ĩno hĩndĩ ĩrĩa yacemania no menyo na kiuga gũtikario nao no marĩtie marĩ o ngari igũrũ tondũ hĩndĩ ĩyo marĩcentũ nĩ maria mũno maũndũ megiĩ mĩario na ndiũĩ kana no njĩra ya gwĩteithia rahata ũguo akiri aroiga harĩ ũndũ ũmwe na nĩ tũrakĩaria twĩgĩkũyũ ithuothe nĩ harĩ kaguoya kaingĩrire central atĩ andũ maranĩria rĩ Raila nĩ ekũingĩra thirikari-inĩ ona ũrĩa tũronire kũrĩa harĩ handũ harakinyire mararagia nĩ mũrenda handshake rĩu ũhoro ũcio noguo ũraragĩrio harĩa ngari igũrũ na marĩkia magacoka magathiĩ magacemania kũrĩa ngona nĩ maikara ukona kauga no nginya twarie ũguo na kũrĩa ta atongoria rĩ niĩ ta mũteti rĩ rĩmwe ateti nĩ tumagĩra ngari igũrũ kauga kaũndũ karĩa ũramenya ũyũ mũingĩ urenda kuigwa haha agwĩciria no igwa DMM akiuga kaũndũ ta kau haha no ũrĩa waigua Icũng'wa akiuga nĩ rĩrĩ ona international community mathĩna marĩa twĩ namo rĩrĩa tũrarĩ na mĩrũrũngano gũkũ rĩ biacara nĩ irathiĩte thĩ nĩ ũrakĩona harĩa ndora ĩrĩ biacara citũ confidence ya investors gũka gũkũ rĩ hena thĩna koguo ona mũnene wa bũrũri auga niĩ ndikwarĩria andũ arĩa kĩrĩa arate investment ĩrĩa ĩrora ĩkaga gũka watara kaba mũikare na mũthuri ũyũ mwaranĩrie na nĩkĩ gĩkĩ marananĩria tondũ nĩho twagĩrĩirwo gũka ũhoro ũyũ wa thuburia kĩongo niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ ũhoro wa thuburia thuburia ĩno ya kĩoni reke ngwĩre no ũmũthĩ nĩ ngwenda njuge mũnene wa bũrũri agĩka campaign rĩ aikarĩire wheelbarrow athiũrũrũkagio nayo kũrĩa nĩma wheelbarrow ĩ hau mũthĩ ĩno thuburia rĩ is a tool is a symbol kĩoni angĩgakinya harĩa arenda rĩ ndũkamũkora na thuburia kĩongo it is a symbol ũrĩa wheelbarrow yahũthĩrirwo niĩ thikũ ici ndionaga wheelbarrow handũ UDA ndiũ nĩkũ yathire yekĩrirwo bendera ĩkĩambatio harĩa igũrũ gũtirĩ mũndũ ũkinyagĩra harĩa rũgongo ũhoro ũyũ wa mĩario ĩno rĩ twĩna ũhoro wa twaria ũhoro wa bipartisan rĩrĩa twarĩ na kaũndũ ga gwĩtwo BBI rĩ nĩ twaragia ũhoro ta rĩu wa constituency ta rĩu Nyeri kwĩna constituency nĩ Tetũ na Othaya they are at risk twĩna Kangema Murang'a twĩna Lamu Tharaka magĩrĩrwo mena constituency anga ithatũ marerwo manyihie na warora kũrĩa kũrongererwo rĩ kũrĩa Nyanza nĩ kũrongererwo constituency gũkũ gwĩtwo Western nĩ marongererwo ithuĩ gũkũ Nairobi ciagĩrĩrwo kuongererwo constituency na andũ arĩa maratunywo constituency njuge ma gũkũ gwitũ Central kwĩ kũndũ gũgũtunyano constituency nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ rĩ na ũhoro wa mĩhaka rĩ tũgwĩka atĩ angĩkorwo atirĩ bipartisan nĩ ũgũthiĩ wongerere constituency Nyanza na ndũraria na andũ acio ũyũ nĩ ũndũ no nginya tũiguane wa bipartisan nĩ twaria ũhoro ũyũ tũkwaragia wa basari Anjo twareire kaũndũ ga gwĩtwo one man one vote one shilling. Na niĩ ndahoyaga mũno rĩrĩa mũnene ararĩ kũrĩa Saganarĩ nĩ mangĩaririe ũhoro ũcio. Atĩ nĩ makĩririo magĩkirio magĩcenjia othe maragia Raila. Rĩu ũhoro wa Raila twanjirie kwaria hĩndĩ ya Kibaki. Tukiaria ũhoro wa hĩndĩ ya Uhuru. Na rĩu tũraria ũndũ ũrĩa andũ makariganĩrwo harĩ kaũndũ magĩrĩirwo marie ũhoro wa one man one vote one shilling. Twaria nĩkĩ
twina andu aingi muno guku constituency citu uruga fia ya Raila niyo yatumire andu mariganirwo ni maundu mari andu acio marenda monirio uyu Raila ni arenda kuingira thirikari-ini makiriganirwo gwitia mbeca cia one man one vote one shilling tondu ciatwikire ni ndeto cia Raila ni arenda kuingira thirikari-ini na othe makirugama no kwaria maragia ki umuthi mundu wa Nyeri ungimuria ni twenda tuongererwo mbia Murang'a ithwe Nairobi guku Nairobi na umenya Nairobi ri mwatara kabira no ithwe turi aingi guku Nairobi ni twenda tuongererwo mbeca oneno one man one vote one shilling njiraga andu aria kamba guteithia ni ithwe Nairobi to ni ithwe aingi ucoke uingire guku Kiambu uthie na Ikuru uingire Nyeri o uguo urathi uthiite tuone mbia nyingi tondu hari mwana wonaga basari ya 30 40 kuria Mandera no gutiri mubunge central ino yothe angihota kuhe mundu umwe cekia ya 40 nitwari horo wa nitura thirikari niyo ihetwo wathani wa bururi no ni hakinyire andu thirikari igicenjia to maundu maingi muno kiuga riu ri subsidy ici cirariho cia maguta ri nitukweheria nituguthie twarie na andu a gaf kuria nigetha tukorwo twina ndiru njega ya maguta na akiuga maguta ni mekugwa we maguta ni magwite riu ne turaigure subsidy ningi ni racokio o ndu ria twaugaga haria mbere ri ni hindi urenda gucokio riu ne turaria uhoro wa ni mutu ni cukari riu wagire goro kengwire Maina ndirari mucii kwa mundu umwe wakwa constituency ndiraikira mwana araima acionete cukari uguo arari akwe kuhurwo ni nyina ndamuria niki magego ni magutho ndukamake ni mwana uga we uyu cukari kilo imwe ni 225 kilo imwe riu mwana kuthi uguo agacona cukari ri iyo ni haro gwanyu mucii twari horo wa inclusivity neno inclusivity ri wahota kuona tari njaru iraririria horo uyu KRA kurekirwo recruitment akorwo kuri andu magikorwo mari aingi thiini wa thirikari na ithuĩ Gĩkũyũ to na ithuĩ aingi tabonyitirira hau high inclusivity nigetha tuke naho ana actually guka nigetha urikie point iyo na nigetha ningi tukorwo tukigwa Mendekithia ma constituency ma county ingi mwecimiwa irenda guthondekwo kuri andu maneanite proposals yao na ithuĩ ndio kana turaneana reke twambe twikirie na nigetha gatani cio tucokererie tuthie na mbere na ndereti tugathi kurayo. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Naitwa Regina Wangui. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Niko na kama miaka 2. Za ushawahi shinda? Shinda 10,000 na 3,000. Ulikuwa leo Jumapili ndani ya Tatua Bonanza Live. Ukachagua kuspin ama ulichagua box? Kupatia brand new incubator ya mayai, brand new. Hiyo ni yako hongizi. Umecheza tatua tatu na ulichagua kuspin the wheel. 100,000. Benny! 100,000 Kenya shillings. Yeah, nataka nianze kujiemploy. Okay. Mimi kama unajua mimi ni myang. Wewe sijui unangoja nini? Chukua simu yako, cheza tatua tatu. Kumbuka ni kubeba chapa ama kubeba bidhaa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thank you gatho cia mwanya ni twacokereria na turathie na mbere na tabarĩra Nditimurano tukĩbreka ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio thutha wa mĩrũrũngano gũgĩcagũrwo andũ arĩa magũkorwo magĩikara thĩ kuma mwena wa Azimio na mwena wa thirikari nĩguo makorwo magĩetha kĩhonia kĩa ndũgamo iria ikoretwo igomeire bũrũri ũyũ nĩ mĩario tũraria ũhoro wayo nĩ tondũ no ĩragĩthiĩ na mbere na ũmũthĩ na gũkiuma na gĩikaro na nĩ kuma kũkĩrehwo mendekithia marĩa magũkorwo magĩset agenda cia mũcemanio kana cia gĩikaro kĩu. Ndĩrenda gũcokeria mwaro ndagĩka oro ĩmwe twario haha inclusivity na nĩ atĩ eroiga na ningĩ ũkĩongerera hau rĩ Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ ona andũ a Azimio rĩ nĩ a Kenya nĩ maheo wĩra thirikari-inĩ then hĩndĩ twario ũhoro wĩgiĩ inclusivity nĩ andũ tũrethera wĩra thirikari-inĩ. Nĩ tũrĩ kamiti ya cohesion thĩinĩ wa bunge
nayo committee ya cohesion ithiurukaga kuri bodies ciothe cia public igathie akorwo ni the Kenya Pipeline, Kenya Power, igathie gwa public service guothe ithiaga igetia riri tatu hei aruti a wira othe guku makarora mone guku kabira guku mwandikite Gikuyu igana Jaruo igana Nandi oguo ugathi no nginya urore twarora uhoro uyu wa inclusivity uria twanjiari tutirathi wega na Mugikuyu ndakaheni one ta twi haria thiini tondu akorwo ino KRA ri Raila Odinga ni araria uhoro wa Jaruo niite mubunge wa Nairobi no nginya njarie njuge gwakwa constituency cosmopolitan ni ndirenda kuoyo andu othe no twathie twagaya kabira ri ni urona gutino uyu guku ri Gikuyu ri tio aingi aria maroirwo na ungirora thiini wa percentage Gikuyu ni aingi thiini wa bururi uyu wa keri ithuĩ aria twathurirwo na Azimio ri turi o thirikari-ini ni ndi mubunge wa constituency thiini wa bururi uyu oria kwina mubunge Nyeri kwina mubunge kuria Siaya kwina mubunge Homa Bay no andu acio ni marihaga igoti no nginya kuonekane ni woya mundu ku twathie twarora maundu mayari muno kwanja na recruitment ino irathire ya KRA hena thina munene muno ni ukuona kwanja ta ithuĩ guku Nairobi kwina andu maguka na makuona thina munene muno ndũngĩruta mũndũ na gũkũ Rift Valley ũmũrehe Nairobi onganie igoti agatengerio ihenya gũkũ no nginya wethe mũitũ ta niĩ ũrĩa ũgũteithia kũngania igoti rĩu ti ũthiĩ wethe andũ ta acio nĩ tũrathiĩ haha jeshi na no kanjĩte wa maina ĩno ya jeshi no kona thĩna ũrĩa ũgakorwo aya tunengere muheshimiwa Mwaro igũrũ rĩgiĩ ndetoro ũyũ na igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na nĩngwendaga muheshimiwa ũnjĩtĩkĩrie tũigue mĩario andũ marenda county nĩgetha ũingĩrĩre hau na comment ũrĩa muheshimiwa nake ningĩ agweta koguo Jackson tutware director witũ tutware thĩinĩ wa mĩario ya mũndũ gwĩtwo Mũthama. Na mtu anakataa hiyo. Mimi mwenyewe nimesimama na kusema kuna kaunti zingine ambao asifanyiwi usawa kama Kitui na Mwingi, na nikasema Mwingi lazima igawanywe na Kitui na iwe ni kaunti tofauti, kwa sababu ukubwa wa Kitui ni zaidi ya Makueni na Machakos ukiweka pamoja. Iyo ni mĩario ya Mũthama arĩ seneta kũrĩa Machakos arenda county Mwingi ĩtuo county na nguongerere muheshimiwa ro hanini county iria irendekithio ni kurendekithio kũgĩa na county iretwo Kuria county, Teso, Mount Elgon, East Pokot, Mwingi, Gucha, Suba county, Ijara county na Nakuru West county. Hari andu aria marenda county ri ni ngiuga maneo county no kigina kiria gia county iria twekirire katiba akorwo Naikuru ni marenda county igiri ri mbeca iria ithiaga Naikuru umuthi ri magayanio maita meri akorwo Suba ni marenda kuma Migori ri mbeca iria ithiaga Migori county umuthi ri magayanio maita meri tondu andu acio marauga atiriri ithuĩ thĩinĩ wa county ĩno rĩ bado tũrĩ ahinyĩrĩrie no rĩu mũndũ ta Mũthama rĩ na arĩ Machaku rĩ na ararĩrĩria andũ marĩ Mwingi kũrĩa Kitui rĩ nĩ kũgucia mũndũ na mwena wake. Ũhoro wa mani atĩrĩrĩ Garana o andũ aya mararĩrĩria ũhoro wa county rĩ maracoka magavana macio makanyitana makauga ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ tũrĩ na CEREB, Central Kenya Economic Block. Acio maretia county marĩ kũrĩa Nyanza rĩ na Western rĩ makanyitana makauga nĩ tũrenda the Lake Region aga Western Economic Block. Aria marĩ na gũkũ Mombasa rĩ makauga nĩ marenda Jumia ya Wapwani. Rĩu andũ aya maĩrĩha mbeca bũrũri ũyũ Garana igayanagwo thirikari-inĩ level igĩrĩ. Level ĩmwe rĩ nĩ mbeca iria igayanagwo gatagatĩ ga county, thirikari cia county na thirikari nene. Level ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ nĩ mbeca iria itigaraga thirikari nene ikĩgaĩrwo icigo cia mbunge. Na nĩkĩo mũthĩ arĩa makiuga nĩ anini atĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ minority marauga nĩ minority harĩ thĩinĩ wa county iria marĩ. Na kuo Nairobi na Kiambu rĩ mabatie gũkorwo na Naikuru rĩ mabatie gũkorwo makiuga atĩrĩrĩ na ithuĩ harĩ county iria ingĩ rĩ tũrĩ na ũingĩ mũnene mũno wa andũ
Uguo na ithuĩ rĩ nĩ tũgayanio tondũ wĩra wa counties warĩ gũtwara ũtungata hakuhĩ na andũ. Andũ aya metagwo minority rĩ mambire magĩkungia wara hĩndĩ ya katiba makĩigĩrwo kĩgĩna harĩa gĩtagwo equalization fund. Nginya ũmũthĩ rĩ gũtirĩ ona ũmwe wao nginya acio marĩ ijara moragia gĩcunjĩ gitũ kĩa equalization fund gĩathire kũ. No rĩu nĩ mecirĩtie magĩre keki ĩrĩ bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno nĩ njega. Mwendia njũria one man one shilling one vote Mount Kenya region yathire kũ. Twathiĩ Mount Kenya region rĩ twambĩrĩirie haha Kiambu. Tiga Kiambu ya benefitaga na one man one vote one shilling. Icigo ici cia Mount Kenya tuonaga constituency ingĩ ithatũ. No iria irenda gũthira rĩ nĩ 5 kana 6. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ ndereti-inĩ ĩno rĩ ithuĩ tũramba kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ Mũkenya ũbatiĩ gũtunywo nĩgetha ũrĩa ũngĩ ongererwo. Koguo rĩ tũkĩhĩtũkia katiba itũ ya 2010 rĩ twambe tũcoke hau katiba-inĩ tuge atĩ gĩcigo gĩothe kĩa mbunge kĩarĩ bũrũri ũyũ mbere ya katiba ĩno ĩhĩtũke nĩ kĩagitĩrwo. Ũguo twahigitĩra icigo ciothe cia mbunge 290. Kuma hau rĩ tũcoke haha ndereti-inĩ atĩrĩrĩ icigo ici ingĩ cia mbunge rĩ irĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Rĩu na twĩkĩre gĩthimi ona mauga nĩ andũ acio 165 ithuĩ tũtirĩ na thĩna. O gĩcigo kĩa mbunge kĩrĩa gĩakĩria andũ acio rĩ gĩkagaywo. Na koguo na nĩ tũgũtiga ũhoro wa gwetagĩrĩra mĩaka 8 gatagatĩ ka mĩaka 8 na mĩaka 12 kũgaya icigo cia mbunge gũkorwo kũrĩ continuous kũringana na census yekwo na andũ ũrĩa maigana. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ andũ magakorwo makiuga inyuĩ watunyire Kamau nĩgetha ũhe Mwangi kana ũgĩtunya Kamau nĩgetha ũhe Otieno. Ũhoro wa kũgaya mbeca bũrũri-inĩ rĩ rĩu nĩ tũrenda gũthũkia ũrũmwe witũ ona ũrĩ mũthũku ũmũthĩ gũkĩra ũrĩa kũrĩ. Reke njoke harĩ inclusivity Mark Mwenjearia. The National Cohesion and Integration Act 2012 yugĩte atĩrĩrĩ watho wa bũrũri ũyũ gũtirĩ rũhonge rwa thirikari rũbatiĩ kwandĩka andũ makĩre 30%, 1/3, 33% ya maumĩte rũrĩrĩ rũmwe. Nginya ũmũthĩ nĩ ihonge nini mũno cia thirikari ikĩrĩtie niĩ ndĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya cohesion. Nĩ tũthiũrũrũkĩte na no ngũtarĩre ngwĩre atĩrĩrĩ woka Mount Kenya region gũtirĩ parastato one mwe ya thirikari ĩrĩ na Agĩkũyũ more than 33%. Gũtirĩ one mwe. No ndaikũrũka Mombatha rĩ KPA rĩ miji kenda nĩ 58%, nĩ 48%. Marĩ igũrũ. No twaragia atĩrĩrĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũkũ na ũrĩa hinyĩrĩrio. Kiumia gĩkĩ twerekeire rĩ twerekeire Nyanza. Lake Basin Development Authority yaigũrĩrwo hau metha-inĩ rĩ no agakorwo ekĩrĩtie. Okay? Kerio Valley Development Authority no agakorwo ekĩrĩtie. No thĩna ti gũkĩria watho ugĩte atĩa. Andũ nĩ maunĩte watho ona wakorwo ũrĩ CEO wa Kenya Power na ndĩkĩrĩtie 33% tondũ watho ũguo nĩguo ugĩte. Akorwo nĩ tũkwenda gũcenjia rĩ na rĩu metha-inĩ ithuĩ twerekeire kũrehe repeal ya National Cohesion and Integration Act. Nĩgetha tũgĩe na ũthiũ wa bũrũri rĩ wa Kenya rĩ twathiĩ thĩinĩ wa population census Agĩkũyũ nĩ oingĩ but we are only 18% of this country. No reke ngũrie Ngarana nacio ciana ici ithomete rĩ wenda ndagĩtarĩ na gũkũ gũtirĩ ndagĩtarĩ wa higo rĩ na gũkũ kwanyu gũtirĩ ndagĩtarĩ wa higo gũtirĩ mwana
wa ruriri ruru ndagitari wa higori mukenda tweke atia maikare matari kana twandike uri wathomeire na koguo no nginya kugie balance to kwandika andu ni turarora wira uria na service iria andu aya ri maraheana bururi-ini miario ino ri nie nari konio yoete inclusivity eigirire data ya population census tondu twatarirwo bururi na tukiguanira na nigetha undu ungi urekika guku gwitu ri ucenjie twatigire kugia ciana tugiaga ciana igiri nyerere anga turi na 1.0 na tutigire ciana igiri family turi anga 1.8 unjire kana ni kuri mwana omwe no ngi 0.8 nigetha andu mambiririe gwikunya kwao mamenye kana maundu maya mamwe turakenerwo nimo tukerwo atiriri twathie kuhuthira dawa cia family planning twathie mortality rate nyamo citagwo indicators cia bururi atiri ithie tutongoretie no ngamoria atiriri tungigirira ko mutimia wa Nyeri agiaga ciana 6 ta mutimia wa Garissa ri hihi data niguo ngihana kana ona kuori igire iguru igakuhiriria iria na andu aria marathie makihanaga ta makuhiriria kuhingia watho ri woria andu aya mumabangeire atia nigetha indicators ici ciao ire iguru ri tucikarie hau wathie kwa national planning gutire mundu uwi magwika atia na andu acio undu wakwa wa muico ri ngigutunya mwara kuria Nyeri ati twaririe horo wa Raila Odinga Raila Odinga history yake aingeirire thirikari ya Moi ugituika itinga ria meririo ni njogo akiuga ni ria meririo no injini ndia horire makijitana na Moi wa Kibaki na akimwikira campaign muno riria ari na accident no 2005 ri ni maremanitwo mathuritwo 2002 githurano kiria kiarumireire ri we ni we mwaka wa 2007 haria bururi wathire maroka maranyitana na Uhuru handshake na koguo ri Raila Odinga akuhiriria president bururi uyu nginya andu a ODM ni methirimukagwo makoria Raila ni agituma hihi andu amwe magithithimukwo no ni ngoretwo hakuhi na Raila na ngona ni binadamu ta andu aria angi na ona miario raigua itumaga Raila aragia iteithagia andu aya haraihu muno tondu ni gwikira andu governor speed matige gwika atia no ni ngwenda kuga uhoro wa counties kugayania na ki tarioro iye tondu we wakiri na iguru iye constituency counties ndona ni kenda kwina Mendekithia kwa andu marenda kuge na county igikenda kuma ile twina 47 bwana kihumure Kenya benjugi atiriri tondu maundu mothe merekagirira muturire-ini wa andu thi ciothe thiini wa continent ino ya twahirwo ni ngai ciombirwo muthenya umwe ni ngai no ungirora muturire wa andu ni tofauti muno muturire ucio tofauti urehagwo ni atongoria taya na aria angi mathuragwo matua maria matuaga uria bururi ugwika ta riu miario yo urona ikiario yahota gukorwo ndiri na umiriro yahota gute opportunity njega muno makiria na ndiraigwa gukiario horo wa debate cia constituency counties muoroto munene wa counties wa mihaka ino yekirirwo ndwari wa kugaya mbeca cia thirikari wari wa guteithiriria thirikari ihote gwathanaga akorwo ni cimu ni atumwo agithie akimenya ni gukinyeria andu acio ndumiriri no riu twathire tukigarura ati mihaka niyo turigayaga mbeca cia ki na mihaka ino ni mihaka imaginary ona wathie ho ndungimikora taruwe bakasi wathi ndungimenya hare bakasi ethirire ati ukore hena raini ya red wewe wa bakasi ni urakira na gukucoka ni mihaka imaginary na bururi kuhuthagira imaginary indo imaginary kugayagira andu mbeca ni mutino munene muno makiria tondu ina control taru mwaka mwehecimu wangitongoria wega bakasi mwaka uyu ngero no muime gundu gugwitwo ruiru mathie bakasi ni urona koguo ungibase riu ati ura irigagwo na mihaka ni mutino munene muno makena nikio njiguaga guoya
andu magitira makiaria horo wa constituency ni formula nditu muno ona mageragia kumiaria niki kegiro kuroro nigetha kugia na wigana kiria kiagirirwo ni kugaywo ni kindu gigwitwo mundu niwe uhuthagira pesha na mundu niwe unyuaga ndawa mundu niwe uriaga mutu ririo kugaya utaru gwaku bwana kihumo ingikwira ndu no kukina ciana ithathatu toguo mheshimiwa arakiuga o mundu ena rumu yake ungituika urigayagira ciana icio na size ya rumu ire aikaraga ngwicira no ukorwo very unfair noguo niguo tureka mbeca cia thirikari aheshimiwa ni mahinyiririe igaywo na mundu na ciana ko ni basari ciana cia Kenya ni ciuikaine ni cigana igekirwo karamu igekate no ri gwakinya hau mathie kurugwitwo thagana ngwiciria ruga ni yacenjirie na ndaiguire gwituika ni one man one plate na one soda ndiuka niguo gwathia ndikana mwajimwa kweragwo mucio kuaga ngago riu andu makiriga ona mwajimwa tikuriganirwo andu ni kwirwo merirwo matikaria horo riku tondu ni meragwo ngaigua kanjigwe kamwe gekwaria ki uhoro ucio tondu ino ni formula calculated ya kuhinyiriria andu amwe tondu guko na perception ati rurire rumwe ni rwateithikire muno hindi ya njomo na kina no ruo rwahuragwo hindi ya muthugu perception iyo niyo yari ho na gukoima nginya saying yari ho ati bunda barathi nyitwo matamu bunda iketia ya behituke iyo perception niyo yathire igikirwo katiba-ini na nikio riu onaga no gukaya turakaya no mutino uria munene yekirirwo twina njumbe kundu kuriku turi ona njumbe kuria koguo ona no mekirire kiara kiriku na hau boil down hari no urathurire agutongorie tondu matua mau riria megutuo ri umenye niwe megwika atia atiri niki ko gikiuru na mugiku tondu taru ukiongerera hau ri mwicimi uruiga wathi cigo ici ngiri ni ugukorao ni maingihitie andu kuringana na uria gubatarite no gikuyu ithu turiega muno ngani ithu twakinyirirwo ni mwathani mbere bwana kihumureke nyambe ngutaririe perception iyo ya gukorwo gikuyu gikirwo kina mbeca kana kina utonga gitire andu methina-ini ta gikuyu muthenya wa muthi na niyo marathinika na ciana guthomithia na gwika ate na riu ni undu wa thina ucio ukona mundu ni aretindikiriria ndingihota kurera kana kariku ndingihota kurera kana no kuria tondu uraigua na guku na kajiero rathire ngigua kirima kiria ni kia mundu umwe kirima tondu mugundo ucio wothe ni wa mundu mundu ucio ni mutongu muno ona korwo ni kwaraga riua ni ekurithia ng'ombe makiria magana maigana riu no nginya twicirie undu ungi tondu ni andu ni megucaidirainwo na mahinyiririe muno makiria one man one vote mihaka ndi hindi igateithia andu tondu ona wathi kumikira ona wathikia kumikira taru ndihotekeka reke ngwire miario ria hana ni ati miario ria nigetha mihaka ino irithie cenjio makinya maria ibatarite gukinya na ngarari iria tukoragwo nacio itingihota kwendeka na iyo formula ndungihota gutie kundu ihuthagirwo thiini wa thi wa kugayania mbeca na ika ika iria mundu ena ki ika iria mundu ena cio koguo undu iria njega muno nengihota kwendeka ona ungithie ku na bururi uri kuuge ni one man one vote one shilling iyo ni very easy gwika atia tondu ona no yo arehire wiathi tukiuga mundu umwe one man one vote nditiguo riu to ukiongera tukuge ni one shilling no riu iyo niyo yagirwo ni gukwe kihinyiririo muno makiria nige tutekutira tukikira mathabu maingi ati ndaragwa ni guthira ati ndondi ndihota gutinio ikiora ikipia nuthu ndingikio county ingi uguo ni uhoro wake gitio uhoro wa ma tondu ndungikigwa constituency yanyu ni yatwarwo county ingi riu koguo undu uria wiho makiria wage ni kurorwo muno makiria one man one vote one shilling ona ndukubata mundu mwana wa standard 4 ona ngirogania mbeca icio ni ekugania tondu no ruri rwa kugaya gwikate ekuhuthira atirire mwecimu mwenje undu wa mbere na mwecimu wa uhoro wigie andu guciarana andu moigaga tuciaraga nigetha tugateithia teti o mati tuteithagia na riu ri na gwiciria riu meciria andu makoretwo mena meciria maya tondu tariu uraiga uhoro wigie Nairobi kwina mathina maingi then riu mwecimu ningiuge turithi muno makiri of which I agree na God no ndu mugatiriri nigetha makona cia kura kana ni atia na ningi gukungio hara
mwecimio na gweta twakungirio wara hindi yo gatiba yathondekagwo ni andu mahinyiririo thaici mwina mendekithia mega mwina muna muraigirira ha metha-ini mwaya gwakorwo mugaikara oro uguo twikore ningi maundu ni maigirirwo metha-ini na maitu matire maraigwo metha-ini twari ohoro ucio wa mugikuyu kwaga guciara wa mbere ri ni I can understand no nyone gitumi niki wa mbere ri ithuĩ mbia citũ iria iroka icigo citũ cia Mount Kenya na kuria mugikuyu ari mbia icio itirongerereka ta riu no ngwire ambunge ni turongerera mbeca cia CDF koguo mundu ni o constituency ni kuongererwo mirioni 10-15 watara mbia iria mirioni 15 wongereire Nairobi ri hatiri wira wongerera mbeca icio guku Nyeri Kiambu constituency ciothe cia Kiambu ni nini muno no mirioni 15 tondu ciongererwo undu umwe ciothe wongerera constituency hari etagwo barabara wongerera ngina kuria Moyale na kuria Rugongo mirioni 15 nikio andu aria no mahote guciara ndukariganirwo mugiko ithuĩ no ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tutirahota kuongererekana uria tungienda tondu mbia ici ti njiganu na mugiko no thikũ ici andu ni mathomire mundu ni araikara akarora akona riu ri guciara ciana igĩrĩ ici ciana gucithomithia atia we kuria thĩinĩ wa Mandera na constituency ciana kuria Rugongo ri muciari ucio ni amenyaga atiriri ati ndaciara ciana 6 ri uyu mubunge ni eguthomithiria ciana ici na kwina county ya Wajir mararutire ati mundu wothe uraihuririe basari uraihuririe basari ya secondary othe ni maraheirwo na mundu aretagio statement fees statement ya thukuru yothe ukaheo riu kinya bunge ya kuure marathire gwetha riu weri kautangithie thukuru fulani nigetha ngurihire riu ona mbeca ciao cia basari itithiraga ona ni ciana maretha maci nio maretha Wajir maraneanire mbeca icio ciothe iraigana ciana ciothe iri o mundu uri uraihuririe basari ithuĩ no tukwire mubunge wothe wa Central turaga na haro ndahotaga kuhe andu othe basari no tugwika atia niki kionye gikumuhecimia tondu kwina miari irathie na mbere no ndorete nikio mugikuyu ri ndu mugikuyu ni mundu mugi ni guikara auge riu ri kugiciara ciana 5 thomithie 2 ici ingi 3 ici ikare guku muici ithe tocio igacoka irathwo guku ni thigari mathiete kuiya thina riu haria tukinyite ri eno katiba ohoro wa nginya kuga tuongerere counties ni ndaufinga biu tondu wa riri wa mbere wongerera counties umenye ithuĩ tango ithuĩ ni ithuĩ na county iria nyingi ona ati county turongerera umenye wongerera county wongerera senator no senator no wongerera senator thĩinĩ kũrĩa rĩu aya ũngĩtara ici watara hau majority rĩu ĩna Kenya Kwanza ongerera icio yacenjia rĩu wambe umenye ĩno mĩhaka ya counties rĩ ogwe yathondekire twahũthĩrire o mĩhaka ĩrĩa twambĩte kũheo nĩ mũthũngũ tene district iria twarĩ nacio na tutige gwiciria uhoro wa sub county iretwo ati tuthondeke county iretwo Suba ina constituency igiri Suba North Suba South warora Kuria East Kuria West East Pokot eno ya Baringo manegenaga eno ya etagwo atia Kamket no constituency igiri ithatu aya othe maranegena ri ni haria makinyite ati thiini wa county area ri ya Homa Bay eno ya Homa Bay ni mona ni kuri community etagwo Suba no Jaruo bado no ne tofauti marona gutire hindi magathana thiini wa county iyo warora eno ya Kuria ri thiini wa Migori ri ni marona Migori ri kuma hindi ya mbere ni mambite kuiguana makagana ite no riu Jaruo iria cie thiini wa Migori icio ni moire ite ciothe wathie guku East Pokot marageria riu kugayania Pokot aria mari mwena uyu na ya Baringo wa mwena uyu koguo mihaka eno yothe irenda guthondekwo ri ni uria maraikara community iria nini makona aca ona ithuĩ ni turendaga county gaitu no warora biũ ri resources ri oria wakiri yauga reke resources ifuate mundu thiini wa county ici no mahitukie watho oria national cohesion ya act yo marenda gucenjia ona thiini wa county nigetha tuhakikishie ati thiini wa county yo kuria Homa Bay
andå a Suba marä thä wa thirikari ä yo gå tuä ke atä må tingä oya Jaruo peke yake nä må kuoya andå a Suba tondå no nginya twä tä kanie atä majority will have their way koguo gå tirä hä ndä tå ngä tuä ka atä tå gå thondekera o må ndå kaunti ona niä ndä wa Maragwa rä u ngoka njuge ona niä rä ä tå gayanie na Murang'a haya gå kå Nairobi rä tå kuga tå gayanie na kä twehere gå kå ona tå tirä twaruta gavana mwena wa kå rä Embakasi nä niä wa mbere na akorwo tå tigå kinyä rwo rä nä tunane Nairobi ĩtigwo mwena ũyũ ithuĩ tũtigwo na Embakasi itũ ũrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno rĩu nĩ hĩndĩ tũrakinya ũhoro wa kũrora katiba ĩno nĩ hĩndĩ tũkinyĩrĩire rĩu tũrore ũhoro wa katiba constituency iria twĩ nacio nĩ ma niĩ nĩ ndĩretĩkania gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũtunywo constituency no twaga kwaria ũrĩa katiba ĩno ĩhana na ũmenye no tũrĩthiĩ referendum nĩgetha tuongerere constituency nĩũrona BBI nĩ ĩracoka o maũndũ marĩa mahũrĩtwo maya mothe maracoka na mũrango wa thutha ĩni atĩ constituency nĩgetha tũgitĩre constituency ici itikeherio no nginya tũthiĩ through mĩario ĩno ĩkorwo ĩrĩ bipartisan ũhoro wa mbeca kuongerera mbia ũrĩa mbia cirĩgayagwo no nginya tũcenjie katiba ĩno nĩgetha tũhote kũgaya mbia na ũingĩ wa andũ ũkĩra mĩhaka ĩno tũraneo nĩ andũ aya okay thank you no wega ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha tũke tũinĩkĩrĩrie ndereti na no tũgũcokereria na atĩrĩrĩ mheshimiwa mũgĩkũyũ nete umithio ũrĩkũ nĩ gũkorwo arĩ kana tũrĩ aingĩ kana nĩ tondũ wa gũciarana nĩ tondũ icio nĩguo andũ maroria so far mĩaka ĩno yothe rĩ tũkoretwo tũrĩ aingĩ nĩma tuonete umithio ũrĩkũ tũgĩcokereria mheshimiwa no gũcokerera mwaro ũcio ndũgathiĩ kũraihu no wikie mwaro kana mũhwa waku na nĩgetha tũtirihe twĩ hamwe Kameme TV. Enough is enough. I have had it with these snakes on this. Ooh. Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got you on me. There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote. Scroll to settings. Select parental control followed by PG settings. Enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV, we do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ Marginline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa twenjete borehole makĩria ma 1,000 tũrakũrehera borehole malipo pole pole ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku cukuru-inĩ factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ ũka Juja Town Marginline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722-993523 Imagine gũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora Marginline Solutions, solution for all your water needs. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira mugigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products ni maharĩrĩirie mwago wa mabingwa wa ushindi kuria tugakorwo tukimemerekia live tugicanjamuka na mzima keri tariki 22 tugakorwo kuria Naikuru na gatatu tariki 23 ni Moro ni ukeyumeria na nguo ciaku ciina giko cihoro na thabuni wa ushindi uria rutaga giko giothe nguo igathera na igatora matuko maingi na thogora wa thabuni wa ushindi ni mwega biu ni mwago wa mabingwa wa ushindi keri tariki 22 kuria Naikuru na gatatu tariki 23 ni kuria Moro. Ushindi iko top. Oh yes, gatho cia mwanya ni thaigira ndeka 30 tuthiete na ni kuinikiriria turakiinikiriria dereti to hwaine wa umothe tukibire ko horwigie horwigie bururi na ruriri ni tondu he haria mundu akiumaga na gwi kundu tuthia tukona rimwe ta tuthiaga tugakirio nganya tugakirio ugi na tugicokeria tondu ndikwenda kuria mahinda maingi mwecimiwa uhoro wigie wuingi witu uthuteithĩtie na njira hana atia na gukaga atia gwatuika ati ona tutiotaga mugambo witu twathie kuria titokoragwo wina hinya muno kaundu ka huthu kerega giko ha senate gwituika mugikuyu ni urateithika na nginya ona andu amwe aria mateithika nginya guku Nairobi Sakaja gavana ni amwe aria magwithirie mutaratara uria warehetwo ugai wa kigina then mugikuyu agateithikira ko tondu kuroneka guciaga rikuo kurathu gutirathuteithia garana guciara ri twaga guciara ri ni kuri hindi ithui tugakorwo turi minority bururi uyu no kwage gukinya hindi yakwa na hindi ya Mark na hindi ya wakiri no we ugikinya gwitwo guka ri kwahota gukorwo gukinyite hau uguo ni tukwenda twithurire o riu gatene kana namba ici ri ona tuta guteithika uria tungienda no njega turi nacio uingi witu ri no arehire wiathi bururi uyu na koguo mothe hihio na tukiaririria ugai wa mbeca ri ni tubatie kugaga andu aria maruiriire wiathi kigina kiao ni kibatie gukorwo kiri kinene gukira kia andu aria angi uingi witu bururi uyu ri wathie mawabici maingi ma thirikari ni mawabici manini muno utangikora mundu ukugeithia ni atia kana ni aguguteithia kana ndaguguteithia ucio ni undu ungi uingi witu no atuteithirie ungirora mathukuru maria mathondeketwo hindi iyo ya tene ni ukora turi na mathukuru megega gukira kuria kungi tiga ni riu county cioka na kwambiriria kuongererwo uhoro o county ni renda university ona university ni turari na nyingaingi gukira kuria kungi ungiuka mathibitari ni maria manene ni ugukora turi na thibitari iri na madagitari wegega na specialist aigaige gukira kuria kungi no thina witu ri garana ri uri haha ati muwaria atumuka o mwario wake waria ri Nairobi ino ri ndangiraraja no ithui agikuyu Nairobi ri uraraga nja tukwiroreire uri estate itari mundu ungetiga uri bahati kana uri makandara kana uri umoja na no urareja o ukiugaga atiriri andu aitu na koguo urumwe witu ri na amero maugaga atiriri matwitaga tharu bibi cia mburi ona mburi ya miari bibi tikaraga hamwe no kunyagana cikaga atia cinyaganaga na riu tondu nyumba nini yerirwe ciraga utuku yahota igathama na yahotwo ri igathama ithamaga niki nigetha ithie icokaniririe igie na hinya tondu bara-ini ino ri
mwahotwo no mugurarite ona mwahotana ri no mugurarite ni tukubatara kwaraniria miario na raranirio bururi-ini ri mugikuyu ni ubatie kwamba kwaraniria mbere ni tukubatara kwaraniria nigetha nie na mwenje ri riria turi jaya bunge ri ona twauma haria thiini wa giciriro tugikira na haha tunyuaga cai ri tukariganirwo ati ari Azimio na nie ndi Kenya Kwanza tukadirikana we mundu wa nyumba itungiteithania haria ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati ithuothe gutire hindi ithuothe tungiathana uria witu watugira wathani-ini ri ithuothe tukamunyita mbaru na gutire hindi nie ingihura biashara ya iria hure biashara ya mutu hure biashara ya kahua hure dute biashara ya farafara hure biashara ya macani gutire mundu uri no hotu wa gwika maundu macio mothe no kiono hure rurire-ini rwitu ri nikirahaica gikagiria kindu gitangendeithia njage gwitikira giteithie mwenje nikaba kiure handu hagiki atia kimuteithie na nie gitirandeithia tungitikira kuiguana ta nyumba uguo ri na beno itu no tuhe umithio munenanene gukira uria ituhete umuthi tutiri oru muno bururi uyu ona tuhana uguo tuhana gutire mundu ungigeria gwathana atakurora namba citu na haria turorete na haria turonania ta irebe riria tugenda gwika atia guitirira kura citu no na ithui riria tukamenya hinya wa namba iyo itu kuma kaihwa na gacukuru hindi iyo ri nirio mugikuyu bururi uyu akahota guikara uria kwagiriire. Thank you. Wakiri na tukioerero haha mweshimiwa arikia gutirihira uhorbiye ni atia tugwika nigetha tondu rimwe ni kurathi tukoneka ta twe divided iguru rigie maundu ma ciama na ukaigwa aya memwe no uyu no ukaigwa tutiri na common agenda kana aya uyu aratetera Azimio uyu aratetera mwena wa Kenya Kwanza ni tondu gucie kurigana na itonga rikire ha rugongo then tukahanda tukurigana ni uhorbiye mugikuyu na interest cia wajiko kuria macinani tanu miari eno ni wega hacimwa ni maroigo uguo na turaririria haha no ndiyo kana ni kuri mundu forwardite kana andu ni macemanitie kwaririria ithuĩ nĩ kĩ tũngĩtwara thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩraria mwana kĩhumo nĩ wega kuga ugai wa kĩgĩna kĩa bũrũri clearly nĩ discriminative tondu discrimination nĩ kuga mwana akaheo kĩndũ mbeca nini kũringana na kũrĩa oimĩte iyo nĩyo ĩtagwo discrimination na katiba ya Kenya nĩ igirĩtie discrimination from whatever quarter kana nĩ thoguo mukuru kana nĩ thoguo mutongu kana nĩ kũrĩa umĩte that discrimination yo nyene ti njega twanjie tuge ũguo ti njega na ndĩrĩ yakorwo ĩ njega na mũgĩkũyũ kuma tene hĩndĩ ya mũthũngũ ndarĩ akorwo na mũrata akoragwo aginyaganio uguo na ndimenyaga kiria gituma mundu akorwo potential ya uingi wa andu iyo niyo yagirirwo ni gukorwo ikihuthika na ingihuthika na njira ihana ũũ andu moe kiria marenda o maigirire metha-ini gutekumakania kuria umite na ndirenda ndereti iko ikirimitwo haria andu aria atandatu nĩngũiguĩte gũkĩrwo andũ nĩ moime ngari igũrũ andũ matikuma mweheshimiwa ona ithuĩ tũtikuma ta rĩu ira tũciarĩtie mũno na tũtikuma na nĩ tũgũciaria one man one vote one shilling tondu clear discrimination ya mwana kũringana na kũrĩa oimĩte ti njĩtĩkĩrio na Bibilia ndĩndĩkĩrĩtie na kuoguo ĩyo nĩyo tũkũigĩrĩra metha-inĩ mũndũ wothe ũkwenda gũkorwo e mwena witũ atuteithiririe kweheria discrimination iyo ya kuga one man one shilling one vote na koguo ona nja ya debate iyo no turathugunda uhoro wa kuga ati ni turenda kuigirira kindu metha-ini
na mundu wothe ureciria uhoro wa 2027 na 2020 ni that tu akorwo akiaria uhoro wa nyamu iriku gutekumakania kuria ari tondu iyo niyo ara mundu murataguo ni uria guteithagia na reke ni nyamu iraririo tuteithie thaa ici kana ningi ni tute miaka ingi ne 5 tukiinaga rwimbo ruru tugakora cino iyo niyo agio ni kuigirirwo on the table na andu matige thoni ni igirirwo haria gitau tondu muheshimiwa gutire mundu nikio gucaguritwo o mundu kuma kuri imite na gutire mundu utari kwao acio othe membunge ni atware ndeto ya kwao hatari thoni ni mkwiro one man one shilling one vote uhoro ucio wike atia reke tuone uria kuregwo tondu ingiturehithanĩtie ũguo thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ twatũngana handũ kwaria nĩ twĩtigagĩra kwĩrwo tũrarĩrĩria mwena witũ no arĩa angĩ matũngana kĩ ta rĩu ona clearly ũngĩrona ona Kenya Kwanza yo nyene ciama cia gĩkũyũ itiakomodatirwo ti kuga gũtiarĩ mũgĩkũyũ eragwo nina kĩama ũingĩre wĩ mũndũ kĩo no kuma na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ thoni ingĩra oro ũrĩa ha rĩu koguo ihinda nĩ ikinyu andũ marie na marie gĩtao moige atĩrĩrĩ ciana discrimination citũ tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ tondũ ona igoti rĩroima kũndũ kũrĩkũ ona igoti rĩrakiuma oro gũkũ na ĩyo nĩ nyamũ njega mũno ya kwendia ona ndũrĩ mũndũ ũgĩkũria kĩũria tondũ ndũroria atĩ wongererwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ tũtiũĩ mũtongoria kana ndagĩtarĩ wa bũrũri ũyũ akoima mwena ũrĩkũ kana ndagĩtarĩ wa gũteithia andũ akoima Central kana koima Nyanza kana koima kũrĩa kũngĩ nĩ tũthomithie ciana citũ tũtekũmaka nĩ mwena ũrĩkũ tondũ ona ciarĩkia gũthoma wathiĩ thibitarĩ ndũragia mũndũ wewe mũjaruo ni ndithondekagwo nĩ mũjaruo ũragia ndagĩtarĩ ũrĩa mwega gwĩka atĩa koguo discrimination niyo tũtirauga atĩ tondũ nĩ tũraria rũthiomi rũrũ tũroiga ti njega from whatever quarter atirire mweshimiwa na hena kiugo kia hutio no wakiri mugikuya semania either nĩ rabanga kũraga mũndũ kana kũhagũra thirikari koguo mugikuya gicemania acemanagia ena guoya na ona representation itũ thĩinĩ wa kamiti ici cierĩ nĩ rona ta tũrateterwo ta twĩna andũ completely tũngĩhoka atĩ megũtwarithia na mbere agenda ya mugikuyu thĩinĩ wa kamiti ĩno rĩ gwĩciria ta mugikuyu twĩna waicũng'wa mwena wa thirikari mwena ũyũ ũngĩ nĩ twageririe gwĩkĩra kĩoni no akĩrĩ harĩa technical team koguo nĩ twairwo maiyo in short nĩ twairwo maiyo mweshimiwa nĩ twahingirwo ũguo o hanini na mũno rĩ ona ciama citũ cia kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ ta mũgĩkũyũ na nĩkĩo kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee kĩna bata mũno tondũ ithuĩ ciama citũ nĩ cianinirwo warora speaker wa ũmũthĩ speaker witũ ena mbunge nĩ mũgwanja Ford Kenya niwe speaker witũ etagwo Wetangula wathiĩ senate rĩ speaker etagwo Kingi ena kĩama gĩake warora prime cabinet secretary ũrĩa rĩu aratuĩka nĩ athondekerwo gĩtĩ na mĩario ĩno Mudavadi ena kĩama gĩake kĩrĩa kĩho warora ona hena mbunge ũngĩ wa kuma kũrĩa Nyanza etagwo Ochieng ena kĩama gĩake no ithuĩ nĩ twagire kĩama gitũ otigo gĩkĩ twĩnakĩo kĩa Jubilee kĩrĩ na haro nyingĩ rĩ koguo ithuĩ ta rũrĩrĩ no nginya twĩtĩkĩre kũgĩa kĩama gitũ kĩrĩa tũrĩciraga maũndũ maitũ ma thĩinĩ wa kĩrĩma na njarie ngwĩre ũhoro wa ũmũthĩ nĩ nyuma mbunge nĩ ngũthiĩte kamĩtĩ ndona Baruya metana na metanire arĩa me thirikari-inĩ na arĩa marĩ Azimio ndamoria kaĩ mũrathiĩ kũgũkũ moiga we ndũkamake mathire kwa Mudavadi gĩthirĩ nĩgetha mũnene athiĩ tondũ mũnene nĩ ararĩ kuoira mararĩ othe hamwe Azimio ithe ti aratiuma ho maikarĩte na mũnene maraikarire maracira na ona rĩrĩa Matiang'i abuatĩtwo nĩ thirikari rĩ nonire mathire magĩikara magĩkora mũnene akĩmwĩra hĩ Matiang'i witũ tigana nake na mũndũ ũrĩa watongoretie maũndũ mau mothe nĩ Macogu ũrĩa wĩ thirikari-inĩ moĩ kũnyitana ũguo warora nginya ona Gideon Moi ũrĩa twarĩ nake thĩinĩ wa Azimio na arĩ o kuo rĩu nĩ ahorire nĩ athire kũrĩa mamũroraga makauga nĩ mũndũ witũ no arutaga wĩra wake kũrĩa ikamba rĩrĩa twageririe twathire kũhĩtũkia cabinet mũndũ ũrĩa wagũire nĩ ũmwe mũtumia mũikamba kuma na gũkũ Gĩtui akĩgũithio nĩ kamĩtĩ ya mbunge
ĩrĩa ya kĩrĩa ya kuvet mawaziri rĩrĩa yarehirwo haha bunge andũ arĩa a Wiper makanire mwaki ũguo ngĩona nginya andũ a Kenya Kwanza makira makiuga mũtingĩgũithia mũikamba witũ no menye nĩo mamũthurire aya a Kenya Kwanza ũcio akĩhĩtũkio no ithuĩ ta rũrĩrĩ no nginya twĩmenyerere no nginya twĩbundithie gũikaraga hamwe na tukahota gucira utuku tondu maundu maitu gutire mundu gatũtetera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ithuĩ tũgũtũra twahatĩrĩirio mũgĩkũyũ gutire wona atĩ ũyũ nĩ arenda gũteithĩka ũrĩa nĩ arenda gũthiĩ harĩa ũrĩa nginya nĩ ithuĩ tũrũaga nĩ ithuĩ tũrumanaga ona mũno rĩmwe nĩ nduragwo mũno rĩrĩa ndona agĩkũyũ aitũ makĩruma nginya Uhuru Kenyatta kĩrigwo kai mutonaga harĩa angĩ matirumaga andũ ao na marĩ ona andũ ao marĩ thĩinĩ wa Azimio no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩna thĩna no nginya tũikare tũmenye atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ihinda nĩ rĩrĩ thirikari ĩno ĩho mũnene ũyũ wĩho rĩu ũrathurirwo William Ruto kũrĩ iria nyingĩ onire cia mũgĩkũyũ akorwo nĩ tũrenda maũndũ maya ma one man one vote one shilling akorwo nĩ tũrenda gũkongererwo constituency citũ tuongererwo mbia twikirwo maundu tamu neno haha nĩo mangĩhota kũmũtica arĩa marĩ Kenya Kwanza mamwĩre o nĩguo tũrenda no nĩguo tũrenda mũtigete gũtũkinye tamu ya kerĩ tondũ nĩ wanjũria akorwo ĩno mĩario rĩ ĩgũkinya ha ĩno mĩario no nginya twarie thaa ici ohoro wa kũgaya boundaries no nginya twĩke mwaka ũyũ wa 2024 akorwo IBC nĩ tũrathondeka tũmĩthondeke na ihenya tũke tũrĩkie maũndũ maya na ihenya twahota kwĩrwo nĩ tũgũthiĩ referendum akorwo nĩ gũthiĩ referendum ĩthiĩ tene na ihinda nĩ rĩrĩ no tuhotire gũtinde tondũ no nginya mũkorwo mwĩna goodwill ya mũnene BBI yahotire gũkinya hau yakinyire yarũgamirio nĩ igoti no korwo mũnene wa bũrũri ndendaga ũhoro wa BBI gũtirĩ andũ aingĩ athire ĩno mĩario andũ matige kũrora mũno ũhoro wa Raila tondu warora ũhoro wa Raila nĩ ũkũhĩtũkwo nĩ maũ harĩ mũndũ ũngĩkorwo mũgĩkũrwo nĩ auga niĩ ndirenda Raila ingire thirikari-inĩ tiga kũrora ũndũ ũmwe rora maũndũ marĩa mothe marĩ ho rora marĩa marongereirwo nĩ Kenya Kwanza niĩ ona rĩrĩa ndĩramonire ndaugire nĩ maũndũ mega mũno ũhoro wa ABC nĩ marauga ũhoro wa gĩtĩ kĩa opposition leader no hau harĩ handũ twendaga kũringa icũng'wa tũkamwĩra ithe to inyuĩ maugaga nĩ mamlaka mũnatafuta mamlaka rĩu nĩ marehe o indo icio no sawa maundu maya no twekire ihinda rĩrĩ na mũno tũrũire maundu marĩa mangĩũka mwena witũ ta Gĩkũyũ tondu twakinya thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa 2027 twariganĩra hau nĩ twariganĩra thank you Muhes ndagĩka igĩrĩ ndĩ nacio tũtirĩ Ngarana Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ĩrumaga iriũko maita merĩ Kĩbakĩ rĩ arĩkia gwathana rĩ Uhuru aingĩra gĩtĩ-inĩ Kĩbakĩ aheire Uhuru mweke wa gwathana Uhuru arĩkia gwathana rĩ nako gatume karĩa Mũgĩkũyũ ararera na nĩwe deputy president Rigathi wa Gachagua rĩ Uhuru ahe Mũgĩkũyũ mweke wa kũrera deputy president Mwenje arauga atĩ maũndũ andũ arĩa tũrĩ Kenya Kwanza nĩ hinda rĩrĩ ti andũ arĩa tũrĩ Kenya Kwanza nĩ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ bũrũri ũyũ arĩa tũrĩ wathani-inĩ ihinda rĩrĩ wauga mbaru iria iranyitanire nginya iria irĩ Azimio marathiĩ kwa Mudavadi waheana ngerekano ya Macogu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i aringagwo wauga ũmũthĩ ũhoro wa Arati Gĩthii ona kiuga atĩ president niĩ ndiroĩ ũkoragwo rĩ na maũndũ mega ũguo tũhĩtanagia nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ ũndũ wa principles no tinie nawe personally ona ithuĩ Ũgĩkũyũ rĩ rĩu ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa tũrenda kwaria nĩyo ruga ĩrĩa tũbatiĩ kwaria no angĩkorwo Ngarana ndĩroria atĩrĩrĩ Mwenje rĩ no nĩgetha anjĩte niĩ ndĩ DMM ucio nĩguo thĩna witũ ta Gĩkũyũ angĩkorwo ũmũthĩ Mwenje tũtirĩ na Kĩmani wa Icũng'wa niwe mũtongoria witũ to thĩinĩ wa mbunge to majority leader wa Kenya Kwanza
nĩ mũtongoria wa mbũtũ cio yothe ya mũgĩkũyũ thĩiniĩ wa mbunge maũndũ marĩa matwagĩrĩire na maratũteithia rĩ thĩiniĩ wa mbunge rĩ nĩ tũbatiĩ kũmũheaga gũtũ na tũkamũheaga gũtũ kũigũ nĩgetha tũkaiguanĩra haro itũ mũthĩ rĩ bũrũri-inĩ rĩ no kĩndũ kĩmwe atĩ ndume ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũruma rĩ na rũhĩa rũu nĩ kurĩ no ĩrenda kũruma na ndĩngĩhota kũgiginyana na gategwa karĩa rĩu karĩ na thĩng'a na karĩ na megutha. Thank you muno wakiri ngwire secretary imwe no ngikia hau mheshimiwa arauga nĩ atĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ ti kwĩra eĩraga nĩwe mũtongoria nĩ kuoneka nĩ mũtongoria akerwo ũcio mũtongoria mũrona hau ũcio nĩwe njoke njuge mũthĩgi wa mũgĩkũyũ nĩ kũneanwo neanagwo ndũguthagwo na nduagwo na haro mũthĩgi wa mũgĩkũyũ ũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta ũcio nĩwe warĩ mũtongoria mũthĩgi ũcio ndũngĩguthwo na njĩra ya irumi koguo akwa mũndũ nĩ arenda mũthĩgi oke kahora oke kahora nigetha anengerwo mũthĩgi na mũthĩgi ndũguthagwo nĩ kũnenganĩrĩrio ũnenganagĩrio na thayũ aya secretary niĩ kiuga nĩ deputy president wa bũrũri ũyũ nĩ Rigathi Gachagua na thĩinĩ wa rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra Gachagua na nĩ magĩrĩirwo nginya kũrora ona ithuĩ mbunge ya Azimio arĩa tũrĩ athurĩtwo kwĩna Agĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũrumaga Gachagua ona makĩaria tũmarora nĩwe thĩinĩ wa siasa no ũrĩrumu nĩ matige kũmaka matige kuona ta Uhuru aragirĩrĩria ũhoro ũcio Uhuru na rĩrĩa twaririe ethaga mũndũ ũngĩoya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na thĩna ũrĩa wokire nĩ andũ arĩa marenda kuoya kĩama rĩ marenda kũmũingata na njũgũma na onokorwo nĩ kũmũingata rĩ ndũkĩmũingate na kĩhoto tondũ mũingata na kĩhoto nĩ ekaga atĩ ithuĩ tũrenda tuge atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president witũ Gachagua no atuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ na no acokanĩrĩrie rũrĩrĩ na nĩ ona Uhuru Uhuru wĩrĩga kũmuona rĩ nĩ eherete andũ nĩ matige kũrora Uhuru ũcio nĩ warĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ na ena andũ aingĩ mamwendete no nĩ acokete thutha ithuĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra ta Gĩkũyũ no tũrore kabira ici ingĩ ciothe ũrĩa mekaga tũhote kuhana ta Baruya tuhane ta Gĩthii tuhane ta Ikamba tũcokanĩrĩrie andũ aitũ tũhote kwaria na rũrĩmĩ rũmwe. Thank you. Aya ke gwĩciria atĩ gũtirĩ na mbara na andũ matige guoya kamuretira guoya rĩ mũgĩkũyũ guoya akĩenderio nũ ndoĩ thogora na mũgĩkũyũ rĩ nĩ arĩ thĩna tondũ augaga rũhiũ rwanauma njora rĩ rũticokaga rũtaitĩte thakame no nĩ harĩ kĩndũ kĩa bata nĩ tũbatiĩ kũria atĩrĩrĩ onayo thakame ĩno rĩ nĩbatiĩ gũitĩka nginya rĩ ũmũthĩ ngarana niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ tũrĩ ha rũgendo-inĩ rũrũ o toguo mheshimiwa Mwenje auga twĩrĩga kũigua Uhuru rĩ rĩu nĩ ihinda niĩ ndĩrona retired president Uhuru na nĩ tũmwendete nĩ ithuĩ twamũthurire mĩaka 10 gĩtĩo gĩake kĩarĩ president rĩ na harĩa tũkinyĩrie bũrũri-inĩ rĩ arĩ o nakĩo rĩu Uhuru ndarĩ iriũko ndume ĩrĩa ĩraruma iriũko rĩ nĩ icokanĩrĩrie rũrũ. Thank you. Nĩ tondũ mahinda tũkũhota gũthiĩ na mbere nĩgetha tuthiĩ kũrĩa mũtambũrũko wa mohoro ndacokia ngatho wakiri. Thank you Mheshimiwa Mwenje. Mheshimiwa Kameme, asante sana na ndamwĩta rĩngĩ no mũrĩgĩũka nĩgetha tuthiĩ na mbere na gwĩcira. Nĩ wega mũno makire tondũ wa mahinda rĩu rĩtiĩtagĩra mũthamaki na kũrĩ gũtuka ngwĩraga gũtiguta utuko nduga ũhoro na ndotumagwo Kenya. Reke tutirĩhere hau tucemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku tũthiĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũmenyera bũrũri wa Tindo kĩgariũra ngatho cia mwanya.
TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Rere kuratha fururi wothe wa mugikuyu ugashangarara nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe uri imathiro riaku tutikumaga ikuhi muturire waku na kio giaku tukaiyukia tugakijukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia shama ni ngwataniro itu riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukarurunga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarĩra iria itwegie o tathe na ikinya tutiumanagwo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. My name is Kihoro Gitao, and I stay in Kahawaskari. Nauza lights, mataa, vitu za solar and all that. I have a page on Instagram, TikTok and Facebook. We call ourselves Eco Lights. It was on a Saturday evening, nikakoliwa. Baadaye nikaambiwa nimeshinda 700,000 guaranteed bonus ya local. And I was very happy, extremely happy. Hata sikuwa naamini.